Ruo na kĩgirĩko no gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra andũ a nyũmba na arata a mũhũri biacara kuma bũrũri-inĩ wa Netherlands Tob Cohen, ũrĩa mwĩrĩ wake wakorirwo ũikĩtio irima-inĩ rĩrĩ rĩa maĩ gwake mũciĩ thutha wa kwaga kwa makĩria ma thikũ 50. Famĩlĩ ĩno yugĩte kuma mwĩrĩ wa Cohen woneka ũtetwo irima-inĩ rĩrĩ, makoretwo morĩtwo nĩ thayũ, gũkũ mwĩhoko wao ũgĩtigwo wĩhocetie kũrĩ rũhonge rwa DCI na igoti harĩ gũtigĩrĩra kĩhoto nĩkĩonekana. Justice, the truth. That's all I came for. I want the truth and then justice. I hope she will find the courage to tell the people what really has happened and not to hide away by saying nothing and coming with incredible stories like one lie after the other. And that has happened from day one. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Patrick Mũirũrĩ na mũrata wa hakuhĩ wa Cohen augĩte Cohen nĩ amũkunyeire atĩ thĩna ũyũ wambĩrĩirie rĩrĩa Cohen augire nĩ arenda matigane na mũtumia wake Sarah Wairimũ, ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ĩno, kũrĩa nginyagia rĩmwe ahũrire mũthuriwe mbara ya mwĩrĩ. Hau tondũ ũngĩonire ũthiũ wa Cohen, the blood face ũrĩa ahuanaga, kuga atĩ Sarah, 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 Sarah. Tondũ Cohen arĩkia kũhũrwo ndĩ ũtukũ nĩ ahũririe mbica na kamera yake. Gũkĩrĩ ũguo, Mũirũrĩ nĩ ateanĩirie mĩario ya wakiri wa Sarah Wairimũ Philip Mũrugo, ũrĩa ũkoretwo akiuga maabitha a borithi maya gũkorwo moĩ ndeto ĩno. Ham Langat, ũrĩa nĩ wakiri wa Peter Karanja, ũrĩa onake nĩ mwĩkũĩrwo wa kerĩ njũragano-inĩ ĩno, augĩte ihoto cia Karanja nĩ ciagararĩtwo na njĩra ya kũhingĩrwo kwa makĩria ma mathaa 24 atakinyĩtio igoti-inĩ kuma rĩrĩa anyitirwo kana ga kiumia gĩkĩ, rĩu makĩenda akinyio igoti-inĩ. He has not been taken to court within the 24-hour rule that any arrested person should be produced in court. Mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria George Kinoti nĩ akinyĩrĩirie kuga kũrĩ na ekũĩrwo aingĩ ngero-inĩ ĩno ya ũnyamũ, ũthuthuria ũrĩa ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nĩguo kũmenya ũma wa gĩkuũ gĩa Cohen. Nĩ cira ũrĩa ũroneka kuoya mwerekera mwerũ gũtukire gũkĩire, no ũndũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ maabitha a ũthuthuria marenda kũmenya nĩ mwĩrĩ wa Tob Cohen waikarire thĩinĩ wa itangi rĩu kwa ihinda rĩigana atĩa. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.